Rĩrĩ thirikari cia kaunti cithiĩte na mbere na kũheana kĩgĩna kĩa mbacarĩ tamu ya mbere mwaka ũyũ, kũrĩ na aciari mĩena ĩmwe na arĩa morĩtie kĩgĩna gĩkĩ kĩongererwo. Amwe ya aciari arĩa twaranĩirie nao maugĩte thogora wa mũtũrĩre gũkorwo ũrĩ igũrũ nĩ ũcũngĩrĩirie aingĩ kwaga ũhoti wa gũthomithia ciana ciao na kũhocia mwĩhoko wao kũrĩ kĩgĩna gĩkĩ. Ciana ciakwa ciothe cithomete na bursaries, na rĩrĩa gũkorwo kwa MCA MP nĩ gĩkeno kũrĩ ithuĩ tondũ nĩ kinyĩrĩkaga. Ũndũ ũmwe mũhingũke maitho muone wabici ĩrĩa igũrũ yanengerwo bursary matihota kũmenya kũrĩa gũkũ macinani-inĩ kũrathiĩ, ũrĩa gũkũ ground-inĩ ũrĩa gũikarĩte. Gũkoretwo na ngucanio gatagatĩ ka wabici ya rũgamĩrĩri wa ward oro ũndũ ũmwe na mbunge ya no ũbatiĩ kũheana kĩgĩna gĩkĩ. Gĩthomo nĩ ũhoro concerted. Korwo thirikari nene no yende gũteithia andũ, nĩ either ĩgĩtue gĩthomo gĩa secondary na university gĩa tũhũ kana ĩtĩkĩre mateithanie na thirikari cia matũra. Mwana ũcio atunyũkithĩrio haha ũũ-rĩ, ithuĩ ta MCA tũroria atĩrĩrĩ, tũkũmatwara kũ? Hakorwo he mũndũ ũrĩa ũkoragwo ground o mũthenya nĩ MCA. Mwena-inĩ wake mũthũrimi wa bajeti ya thirikari Ndagĩtarĩ Margaret Nyakang'o augĩte kĩgĩna gĩkĩ gĩbatiĩ gũkorwo rungu rwa thirikari nene, ũndũ ũrĩa ũrehete mũtukanio wa mawoni na gũcũngĩrĩria mũndũ ũmwe kwambĩka cira igoti-inĩ kũregana na ũndũ ũyũ. Tũrathiĩ kwĩra control of budget rate, tondũ bursary nĩ ĩkoretwo ĩkĩheanwo nĩ kaunti, ĩngĩtiga rĩmwe-rĩ nĩ gũkorwo twĩna thĩna. Mangĩkĩra mũbango wa gũkorwo education nĩ free rĩ nĩ hagũkorwo he sawa. And invite the control of budget kama committee of education in Senate. Mimi ni mmoja wao. Maũndũ maya mothe makoniĩ funding models rĩ ĩkorwo manyitithanio then bũrũri witũ no wagĩre. Na ngauga ngĩgwa CJ oigĩte ũguo wa kũmũkararia no. Kwoguo rĩ andũ othe mamenye kĩrĩa tũbatiĩ gwĩka ndagĩka ĩno nĩ twake kĩndũ kĩretwo National Bursary Fund. Na twaka National Bursary Fund kũringana na mĩario ya CJ witũ tũbatiĩ kwanjia na pilot projects twĩũria atĩrĩrĩ ĩkũperform na njĩra ĩrĩkũ. Thirikari gũkĩrĩ ũguo nĩ ũrĩtio kũrekereria kĩgĩna kĩa mathomo mathukuru-inĩ kuona gĩthomo nĩ gĩthararĩte rĩrĩa arũgamĩrĩri na atongoria mathukuru marathĩnĩka nĩ ũndũ wa mathirĩ. Nĩ mahĩtia tondũ thirikari nĩ yatangathire kĩambĩrĩria-inĩ atĩ capitation nĩ ĩkũheanwo. Na twatara nginya mwaka ũcio ũrathirire rĩ head principals aitũ nĩ marĩraga atĩ matiaheirwo capitation. Na arĩa matiaheirwo yothe yatigĩtwo mbeca nyingĩ, koguo iria ciarĩ ho matihotire kũrĩha mathirĩ. Rita rĩrĩa mwana matirahota nginya gũkomba cukari. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩshimo Joseph.